Ngatho cia mwanya ngũnyita ũgeni mũno makĩria mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mohoro gĩtaũ ta ũrĩa tuma kĩrĩko mathaa ma rũcinĩ. Nĩ ngũkwĩrĩte gũtirĩ handũ ndĩragĩthiĩ nĩ tondũ no nginya ngĩkũmenyithia bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra na nĩ niĩ ũyũ haha nĩ ndagĩũka. Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa na ndikĩrĩ wiki twĩna Nyambura wa Wamũca metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Ngũnyite ũgeni mũno makĩria, tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩhungura bũrũri ũyũ witũ tũkĩmenye marĩa marathiĩ na mbere na gũkĩhanĩka thĩinĩ wa kona itiganĩte. Tũkĩambĩrĩria ngorwo gĩkũmenyithia atĩ kanjũ ya magavana nĩ menereirie ministry ya kĩgĩna nĩ gũcerithagĩria kĩgĩna kĩrĩa magayagĩrwo nĩ thirikari cia kana kĩrĩa kĩgayagĩrwo thirikari cia kaunti, makiuga matiamũkĩrĩte ciringi birioni 102.6 rĩrĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2020 na 2021 ũtigĩtie thikũ 15 korwo kĩinĩkĩrĩria. Kanjũ ĩno yugĩte ũndũ ũyũ nĩ ũrahotomia mĩhang'o ya mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari cia kaunti na ũũ nĩ mũgarũ na watho ũrĩa mbeca cia kaunti ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrekererio thikũ ya 15 oro mweri harĩ mwaka wa kĩgĩna. Delayed disbursement of funds to counties by National Treasury. The Council of Governors is concerned by the continued violation of the law by the National Treasury regarding disbursement of funds to counties. Division of Revenue Act 2020 allocated to county governments equitable share amounting to Kenya shillings 316.5 billion Kenya shillings and 1.5 trillion to the national government. It is therefore imperative for Kenyans to understand that financing counties by the National Treasury is not a favor, but a constitutional obligation. The taxpayer at the counties is also entitled to timely service delivery. Article 219 of the Constitution stipulates for timely disbursement of the equitable share of revenue. The County Allocation of Revenue Act 2020 provides a clear structure of horizontal sharing of resources as guided by the Division of Revenue Act. The County Government Cash Disbursement Schedule for the financial year 2020-2021, generated by the Treasury and approved by the Senate in line with the Public Finance Act, Management Act, stipulates that those resources should be dispersed to devolved units by 15th day of every month in the financial year. It is with dismay that we report that Treasury is yet to disperse resources to county government amounting to Kenya shillings 102.6 billion, 2 weeks to the end of the financial year, as follows. 1, 3.5 billion owed to Nairobi County Government as arrears for 2019-2020. 2, 2.6 billion owed to Nairobi County again for the month of January. 1.4 billion owed to Nairobi County Government for the month of February. 14.4 billion owed to 25 county government, 25 county government for the month of March. 28.5 billion owed to all the 47 counties government for the month of April. For the month of May, 25.3 billion. For the month of June, 26.5 billion owed to all the county government. Counties are unable to meet statutory obligations and fiscal responsibilities that include timely payment of employees' salaries, remittance of employees' statutory deductions, 3, payment of suppliers' eligible pending bills, 4, implementation of development projects, and 5, derailed response in fight against COVID-19. Tũgĩthiĩ na mbere nayo kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩrugũrĩtie mĩhang'o ya gũthomithia aikia a kura ituri-inĩ ciothe cia bũrũri thĩinĩ wa thĩ ũmũthĩ, kũrĩa marongoreirie gũkorwo magĩtabania ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte thĩinĩ wa icigo ciothe 290 cia ũmbunge bũrũri-inĩ. Mĩhang'o ĩno ĩrongoreirio gũthomithia mũingĩ mĩbango na ũruti wĩra wa kamĩtĩ ya IEBC harĩ ũtabania wa ithurano gũkũ bũrũri-inĩ, o ũndũ ũmwe na ũgayania wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge na mawatho marĩa marũgamĩrĩire ithurano. The Commission has an obligation under Article 88(4)G of the Constitution of 2010 to conduct voter education, and pursuant to this, the Commission inaugurated the annual Voter Education Week in May 2015, and subsequent activities were held in 2016 and 2019. Unfortunately, the outbreak of the COVID-19 pandemic and subsequent government measures to curb the spread of the virus affected the Commission's programs and activities. This necessitated the Commission to postpone some activities and change approach to operations. During the period under review, the Commission planned to undertake diverse activities which were affected by the advent of the COVID-19. This included the by-elections, annual Voter Education Week, that's the activity we are launching today, continuous voter education, recruitment to fill the position of staff members, and disposal of obsolete materials, among others. Sadly, the Commission lost 3 members of staff to the pandemic. Mr. David Meta Olektitia, Ms. Bess Chirono, and Mr. Henry Ngotiek Turel, who were very, very diligent, hardworking members of our staff. Ladies and gentlemen, it's important to note that with the conclusion of election petitions arising from the 2017 general elections, the Commission then launched continuous voter registration, CVR, at an event that was held in Makueni County on the 15th of October 2018. From the date of the launch to 30th May 2021, the Commission has registered a total of 149,600 new voters, bringing the total registered voters to 19,678,885. Ũcio etagwo mũikarĩri wa kamĩtĩ ya IEBC Wafula Chebukati. Tũgĩthiĩ na mbere kũngĩ nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa ũheani wa thakame. Mũthĩ ũyũ ũgĩkũngũĩrwo na njĩra ya kũheana thakame ceceni-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, gũkũ mĩhang'o ĩno ĩgĩtanywo gũthiĩ na mbere ihinda rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. Gĩkundi gĩa kĩbũrũri kĩa ũheani wa thakame nikio gĩtongoretie mĩhang'o ĩno gũkũ Nairobi arĩ ta njĩra ya gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Twambe tũthikĩrĩrie mamwe ma marĩa meyumĩrĩtie thĩinĩ wa igongona-inĩ rĩrĩ. Na nĩ ũhoro wĩgiĩ mũthĩ wa ũheani wa thakame na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena ũcio na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya marĩa maragĩthiĩ na mbere tũkĩnyitanĩra na Wanjirũ wa Voro ũrĩa nĩ mwandĩki witũ na nĩwe ũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere gũgĩtabanio mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ Nairobi. Wanjirũ wa Voro agĩkinya mwena ũcio nĩguo gũkorwo agĩtigĩrĩra atĩ gũtirĩ kaũndũ na kamwe ka marĩa maragĩthiĩ na mbere tũgũkorwo tũgĩkĩhĩtũkĩrĩrwo nĩko. Ningĩ mũthenya ta ũyũ haha nĩho tũkoragwo tũgĩkĩmenya atĩ no nginya ona ithuĩ tũkorwo tũgĩkĩyumĩria gũkorwo tũgĩkĩheana thakame nĩ tondũ nĩ ĩrabatarania mũno makĩria, na hĩndĩ ĩrĩa nayo ũkamĩbatara angĩkorwo wanaheana thakame ndũkoragwo wĩna ihinda iritũ gũkorwo ũkĩrigitwo. Ũguo nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra o tũtaumĩte tũtarĩkĩtie mohoro maitũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, kanjũ ya gũthũrima wandĩki wa mohoro nĩ kũmithĩtie gĩko kĩa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati gĩa kũrutĩra mwandĩki ũmwe wa mohoro kaunti-inĩ ĩyo mũkana nĩ ũndũ wa rũgano arekaga rwĩgiĩ kaunti ĩyo. Wangamati arutĩire mwandĩki Jimmy Simiyu mũkana ũyũ thutha wa mũnene wa mwandĩki ũyũ wa mohoro kwĩra Wangamati igũrũ rĩgiĩ rũgano rwa igongona rĩahanĩkĩte kaunti-inĩ ya Bungoma. Sisi tumechoka, tumechoka, watangazaji sisi tumechoka na vitisho vya wanga. Watangazaji sisi tumechoka, watangazaji sisi tumechoka, watangazaji sisi tumechoka na vitisho vya wanga. Watangazaji sisi tumechoka. Solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us. Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong. Yes, tũgĩthiĩ na mbere, acio nĩ andĩki a mohoro na mageragĩra maũndũ maritũ mũno makĩria, na wakĩigua nginya nĩ tũrutagĩrwo mĩkana ũguo. Tũkoragwo tũkĩrĩ na ihinda iritũ, no Mwathani nĩ agĩtũgitagĩra na tũgakĩmenya twĩ hamwe nginya na inyuĩ, tũkaigua ngoro citũ igĩkena mũno makĩria. Tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Itua rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũrega kwamũra majaji 6 harĩ majaji 40 arĩa mendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya kũnyabara mĩhang'o ya magoti JSC nĩ rĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria mawoni matiganĩte, gũkũ atongoria amwe makĩanĩrĩra gũthiĩ na mbere kũmũnyita mbaru ona thengia wa gũkorwo agĩũkĩrĩrwo. Stephen Kinuthia oigĩte president arĩ na hinya wa kwamũra kana kũregana kana kũrega kwamũra, makĩria kuona we athurĩtwo nĩ mũingĩ wa bũrũri nĩguo kũrũgamĩrĩra kana kũrũgamĩrĩra Kenya maũndũ-inĩ matiganĩte. Does not mean that gutire office of the president, office of the president, president yetu nĩ kũmũthura twamuthurire no athikĩrĩria ena deputy no anengerirwo rũhiũ rwa gwathana. Rũhiũ rũu tũtiamũnengerire, twamũnengerire rwa gwathana bũrũri ũyũ nĩgetha keki ya Kenya ĩngĩgaywo kũrĩa ĩragaywo rĩ, akagayana ruo. Akorwo nĩ gũtũrangĩra tũngĩkorwo nĩ tũrahũrwo nĩ Cumarĩ kana kũrĩa kũngĩ rĩ, ta Al-Shabaab rĩ, akaruta rũhiũ rũu akoiga wĩra ũru ũrutĩke. No rĩu rĩ, andũ marathondeka atĩrĩrĩ, atĩ executive, judiciary, parliament, atĩ three arms of government. Rĩu gũtuĩke atĩ judiciary nĩwe gwathana. He handũ twaikĩirie judiciary kura? Office of president nĩyo twaikĩirie kura, tũkĩmũhe gĩtĩ kĩu kĩa president, head of president of the Republic of Kenya, head of state na commander in chief of our defense forces. Ũguo rĩ, acio maroiga atĩ anga kwĩna atĩ anga nĩ arahinyĩrĩria judiciary rĩ, nĩ matige mũhahĩ. Judiciary nĩ he gĩtĩo parliament, parliament nĩ he gĩtĩo executive, executive ĩhe ĩkorwo nĩ it's a mutual respect. No rĩu kũrahana ta rĩu rĩ, majaji maya na tondũ mekuo rĩ, acio tũreta judicial activism rĩ, he mũndũ ũretwo Ngao mũithĩramu aroigire atĩrĩrĩ, rĩu president arĩrehagĩrwo kinya kinya, na ndikwenda kuga ciugo icio tondũ nĩ cia gĩithĩramu, ĩ arũme arĩa makomagwo nao rĩ, mũndũ areherwo rĩ na kana hihi andũ maiyĩte mbeca cia thirikari rĩ, president ndarĩ na ũndũ agĩrĩirwo nĩ kuga, acainage document ahingĩte maitho. Na andũ aya othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na integrity issues. Waigua NIS, National Intelligence Services, makoragwo mena rekondi yaku wakorwo nĩ waingĩra thirikari-inĩ. Ũguo rĩ, angĩkorwo nĩ marona hena igĩca rĩ, mera president marenda president eke. Nĩ ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra mawoni matiganĩte, kũrĩ amwe marakĩmũtetia, no ingĩ nĩ arĩa marakiuga atĩ onake president athurirwo nĩ mũingĩ, acirithania matithuragwo nĩ mũingĩ, na ũguo we nĩwe ena ũigĩrĩrĩki mũnene wa gũkorwo agĩkĩmenya ekũgitĩra bũrũri na njĩra ĩhana atĩa, na ũguo we agakĩona ndagũkorwo akĩnengereria bũrũri acirithania arĩa makĩrĩ na maroro. Tũthiĩ na mbere na ngorwo ngĩkwĩra ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa arĩ mũthenya wa kwĩrutĩra harĩ ũheani wa thakame, nĩyo World Blood Donor Day. Mĩhang'o ya mũingĩ gũkorwo makĩheana thakame nĩ nyitithĩtio thing'a thukuru-inĩ wa Technical University kũrĩa mwena wa Mambatha. Nĩ gũkoretwo na ũnyihu mũnene wa thakame thĩinĩ wa thitoo cia bũrũri ĩrĩa kana ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũtangĩkĩra mĩoyo ya arwaru mathibitarĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩiga arwaru arĩa maramĩbatara hatĩka-inĩ. Reke tũnyitanĩre na Ndegwa Gathũngũ ũrĩa wĩ kũrĩa thukuru-inĩ ũcio mwena wa Mambatha, na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩragĩtwarithio na mbere mwena ũcio. Thengio muno wĩ kũu studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha, na thiĩte na mbere na kũrũmanĩrĩra na mũthĩ wa ũmũthĩ, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ mũthenya ũkũngũagĩrwo harĩ kwĩrutĩra kũheana thakame. Nĩ tũĩ atĩ matangi ma gũkũ bũrũri-inĩ ma kũiga thakame nĩ gũkoretwo na ũnyihu mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra mathibitarĩ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri, na ũguo rĩtana rĩgakorwo nĩ atĩ kũrĩ mũingĩ wĩtĩkĩre kwĩrutĩra kũheana thakame. Na ta ũguo ũrona gĩcicio-inĩ gĩaku nĩ andũ mathiĩte na mbere na kwĩrutĩra kũheana thakame thĩinĩ wa thukuru ũyũ wa TUM kana University of Technical University ya Mombatha, kũrĩa arutwo na mũingĩ ũthiĩte na mbere na kwĩrutĩra kũheana thakame. Na ta ũguo mũhũri wa mbica arakuonia nĩ atĩ mĩhang'o ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a. Nĩ ngwenda twaranĩrie na ũmwe wa arĩa marĩkĩtie kwĩrutĩra, hihi tũthikĩrĩrie atwĩre hihi nĩkĩ gĩtũmĩte erutĩre, na hihi rĩtana rĩake kũrĩ mũingĩ nĩ rĩrĩkũ. Na kijana, nimeona umejitolea kupeana damu, pengine ni nini ilikupatia msukumo? Nilifeel tu nafaa kusema. Kwa majina naitwa Fabian Emmanuel, mwanafunzi katika chuo cha Technical University of Mombasa. Nilifeel tu like nafaa ni save life, so nikajitolea tu voluntarily, nikaamua ni save life for no cost juu kuna wenye pia wanataka damu hapa nje, and being that nile roho ya utu yenye niko nayo, niliona at least niweze kujitolea tu nisaidiane. Juu pia kwa kudonate damu utapata pia results za maybe status yako nini nini, so iko advantageous, unaweza jua pia blood group yako hapo mbeleni. So nikaona at least nifanye, being that nasaidiana hapa nje, pia mimi mwenyewe mtu anaweza kuja kunisaidia baadaye. Naam, na pengine kwa mtu ambaye anahofia kuja kutoa, pengine baada ya kutoa, kwa sababu naona ushamaliziwa, kuna hitilafu yoyote unasikia kwa mwili? Mi niko normal tu, venye nilikuwa tu ndo venye niko, sijasikia uchungu yoyote. Haina shida, iko sawa kabisa. Shukran sana. Naam, mwiroreri wa Kameme ucio ni umwe wa aria marikitie kwirutira kuheana thakame, na ni kuona ati mihango ino ni hindi ithiite na mbere na kunyitithio thing'a na njira nene muno makiria. Na niguo hihi tukorwo tugitaukwo hihi ni ariku mahotete mihango ino ithie na mbere. Ningwenda tunyitanire na Mohamud Nur uria ni chairman wa kiungano kia Mutharaba Mutune. Thengio Ndegwa ũrĩ kũu mwena wa Mambatha. Nĩ mũthenya wa ũheani wa thakame, na nĩ andũ marathiĩ na mbere na gũkĩheana thakame mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo angĩkorwo nĩ ũrahĩtũkĩra handũ hena iheanĩro rĩa thakame ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩcoka nayo mũciĩ angĩkorwo wĩna nyingĩ makĩria. Reke ĩthiĩ ĩgateithia andũ arĩa maramĩbatara, nĩ tondũ nawe nĩ kĩrathimo ũkĩhetwo ũgakorwo ũkĩrĩ nayo na njĩra ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a kũrĩa aikari a Rokotwendi rĩu nĩ merahĩire kũhũtha kwa ũkui thutha wa matũra ma mwena ũcio gũkorwo makĩhingũka kuma rĩrĩa barabara ya Makũyũ gũthiĩ Kambĩrwa na kumĩrĩra harĩa gwa thamaki yakorirwo ĩkĩrĩka. O aikari aya nĩ marugũrĩtie ũrĩmi wa mwanya kuona marĩ na tabarĩra ya maĩ ma ũrĩmi ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩguna aikari na njĩra nene. Tũthiĩ Murang'a tũnyitane na Wambũi wa Mwangi ũrĩa ũgũkorwo agĩtũmenyithia ndeto ĩno na njĩra ndikĩru. Mworono waku Wambũi wa Mwangi. Ngatho cia mwanya ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kambĩrwa. Gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Tũkĩte gũkũ nĩ tondũ aikari nĩ andũ akenu, nĩ tondũ barabara ĩ haha yakĩtwo kuma Mũkũyũ ĩgoka gũkũ Kambĩrwa ĩgaikũrũka nginya handũ hetagwo ha thamaki. Nĩ barabara yatũraga ĩ barabara njũru mũno na yahete aikari a gũkũ ruo rũingĩ mũno, kuona nginya matiarĩ na mĩthiĩre mĩega. No kuma rĩrĩa yakirwo ndĩraranĩria na atwarithia a nduthi haha makanjĩra tuk-tuk nĩ cingĩhĩte, ngari cia matatũ nĩ cingĩhĩte, na onao makahũthĩrwo nĩ mĩkuĩre. No mbere ndaya ndĩratũnyitanĩra na baba witũ ũrĩ haha. Baba witũ gũkũ nĩ gwa Kameme, ũkũrora harĩa, geithia mwĩroreri ũtwĩre wĩtagwo atĩa na nĩ mathĩna marĩkũ macio mwahĩtũkagĩra hĩndĩ ĩrĩa barabara ĩno ĩtarĩ njake. Thengiũ mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Chacha, na gwitũ nĩ kamũrĩmo gaka ka haha rũĩ-inĩ kuma barabara-inĩ ĩno Ũguo barabara ĩno nĩ ĩtũteithĩtie mũno tondũ rĩu ona ngumĩte oro kũrĩa Maragwa Range na ngathiĩ thibitarĩ na rĩu ndacokera o ĩno nĩgetha oro na nyinũke. Nĩ ĩtũhete ũteithio mũno kuma hĩndĩ ĩyo yathondekirwo ona no tũcokerie andũ acio matũthondekagĩra ngatho tondũ nĩ tũrateithĩka rĩu. Ta rĩu ũguo ndathiĩ thibitarĩ, ndaringa ndathiĩ thibitarĩ na ndathondekwo na rĩu gũcoka ndĩracoka. Ũguo nĩ njega. Thĩ ũndũ ũngĩ ingĩgweta nĩ ũhoro wa maĩ macio namo tũrekĩrwo. Macio maĩ namo nĩ nguga nĩ ũteithio ũnene mũnene mũno na nĩ ũrĩa ingĩhota kũhanda kaboga kau gakaumĩra na ngatwara mũkũyũ na ngona ciringi. Thĩinĩ wa gũkama ng'ombe cia gũkũ cirĩ nĩ tũronaga thĩna mũno nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ na kũu tũgĩkama na iria rĩtingĩka atĩ, no rĩu nĩ wega nĩ tuonaga nduthi nĩ ĩtũgĩragĩra na ĩgatumĩrĩria na tũkaumĩra na tũgathiĩ taũni. Mwanagĩa ng'aragu baba witũ nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ, hihi mĩaka ĩyo ya na hau kabere mũraikaraga atĩa mũtarĩ maĩ? Ng'aragu ndũkĩ, ng'aragu yumaga maĩ-inĩ. Maĩ marĩ kwaga no nginya ng'aragu yoneke, no nginya yoneke. Na rĩu namo mona mangĩũka rĩ, tũtiĩkĩhũna rĩu nĩ ũndũ wa barabara na maĩ monekete rĩ, nĩ kũhũna tũngĩhũna, nĩ gũkena tũngĩkena mũno. Mũthia ndũkĩrĩkie, tarĩria mũtongoria wa bũrũri ũrorete harĩa, mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Muigai wa Kenyatta. Rĩu niĩ mheshimiwa wa Kenyatta, niĩ no njokirie ngatho nĩ ũndũ wa ũguo ona barabara ĩno no kamũnyaka tuonire hanini no gĩũka no gĩtiuga atĩ nĩ tũkũheo barabara ĩyo, nĩ ĩgũtũrĩkio na nĩ gwĩkĩrwo rami. Na rĩu ona gwĩkĩrwo rami onayo nĩ twamĩcokeirie ngatho. Ona rĩu rĩ ũngĩtuga ona tũĩ tũu tũreherwo rĩ tũhote kũrĩma rĩ. Thengiũ mũno makĩria wa mbui nĩ gĩkeno kĩa aikari mũno ũcio wa Rokotwendi kumana na gũkorwo makĩrũmbũiyo nĩ thirikari, na tugaga harĩa hekwo wega tũkoiga nĩ hagĩkwo wega. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ, tũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa arĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra arutwo nĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hatarĩ na mĩhĩngũro yothe. Arutwo a tene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngaru kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara Paul Maringa nĩ maheanĩte irathi iria marĩkĩtie gwaka thukuru-inĩ ũcio kũrĩ ũrũgamĩrĩri na kũrĩ aciari a thukuru ũcio. Gĩko kĩrĩa moigĩte nĩ gĩa gũcokia guoko kuona othe magereire mathomo-inĩ mao thukuru-inĩ ũyũ. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Wainaina wa Kĩarie nĩwe ũratũmenyithia ici tondũ nĩwe uma igongona-inĩ rĩrĩ. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Korwo magĩkĩheana indo iria maragĩkoretwo magĩgĩthondekete thukuru-inĩ ũyũ, no kwa ihinda rĩrĩ ngũkĩenda gũkĩaranĩria na kamĩtĩ ĩrĩa ĩgĩkoretwo ĩgĩthiĩ na kana ĩgĩkoretwo ĩgĩgĩtabarĩra gũkĩrehe ũthii wa na mbere thukuru-inĩ ũyũ. Hihi magĩtũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ marĩkĩtie gũgĩka, na hihi ona gũkĩhinyĩrĩria andũ arĩa angĩ manathomera mathukuru na arĩa makiumĩte matũũra-inĩ macio gũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Ũkĩenda gũkĩambĩrĩria na madam haha, madam chair, ũkwĩrĩria oro hau na ũkĩambĩrĩria na marĩtwa maku, na hihi ũgĩtũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ mũkoretwo mwĩkĩte thukuru-inĩ ũyũ. Ndona nĩ mwaheana library, ndona nĩ mwaneana mwena wa cioro iria mũragĩkorwo mũgĩaka, na ũndũ ũmwe wa gũgĩaka irathi. Hingũra ũgĩtũtarĩrie na njĩra nguhĩ. Athikĩrĩria a Kameme TV mũrĩega. Ha marĩtwa njĩtagwo Marisera Wanjirũ wa Ndanje kana wa mwarĩ wa Koigi. Thukuru ĩno ĩtagwo thukuru ya Ngaru. Nĩ thukuru njega ĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga Central. Na thĩinĩ wa thukuru ĩno ĩ nĩ twahotire kũnyitana andũ arĩa mathomagĩra gũkũ mĩaka ĩyo ya tene, tũkĩona twathomagĩra thukuru cia ndoro, kũndũ twarĩagwo nĩ ndutu, kũndũ tũikaraga maica marĩ thutha mũno. No nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩ our patron Professor Paul Maringa, nĩ twahotire gũcokanĩrĩria meciria tũkĩona tũngĩcemanagia o rita rĩmwe tu thĩinĩ wa mweri kuma thaa 3, no korwo no tũcokanĩrĩrie meciria tũbote gwĩka kaũndũ. Na thĩinĩ wa gũcemania kũu nĩ tũhotete gwaka cioro, nĩ tũhotete kũ equip thukuru ĩno nĩ itĩ, atĩ mwana ũcio aikarĩire gĩtĩ aikarĩire gĩtĩ o kĩrĩa akaikarĩra university. Tũgacoka tũkamakĩra library, tũkama equip na tũgekĩra mabuku, tũgathondeka kĩwanja na mwarimũ rĩ tũkamarora wega nĩgetha mabote kũthomithia, tũkama equipĩra kitchen, tũgacoka tũkamekĩra lodge, thĩinĩ wa lodge tũgekĩra TV, tũgacoka tũkamekĩra working station ĩyo mwarimũ akona privacy yake na mabuku make marĩa angĩbota kũiga. That is only what we can give back to the society. Na rĩngĩ kwĩ arĩa rĩngĩ mangĩkorwo magĩgĩciria ici nĩ mbeca cia thirikari, rĩngĩ ici nĩ mbeca mũkĩhetwo nĩ thirikari tondũ nĩ tũrakĩigua PS hau, kana nĩ mbeca cianyu inyuĩ mũrakĩruta mũhuko gũgĩkorwo atĩ mũgĩthomeire thukuru na mũgakorwo mũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wega, hihi mũkona no nginya mũkĩheane indo icio thukuru-inĩ ũyũ? We narĩ tũtirĩ twahũthĩra mbeca cia thirikari ona ndururu, no andũ aya nĩ merutĩire nĩ indo ciao na wendi mwega, kwĩrutĩra na wendi mwega na gũcokia. Oya thengiå må no makä wainaina wa kä ario wä mwena å cio wa kä rä nyaga na wacio makä rwo kongore nä tondå wa wä ra mwega å rä a maragä thiä na mbere na kå ruta wa gå tigä rä ra atä gä thomo nä gä akorwo gä kä gacä ra nä tondå hau no horo na ithuä twakiumire hau nä tå gå korwo tå gä tirä ra mohoro maitå gä taå kwa ihinda rä rä. Tå cemanie rå cio rå cinä kwambiria thinacero cia rå cinä thä inä wa tabarä yarä kä ratha tå thiä na mbere na gå kä aranä ria ngetwo maina kä uma må cera wa mbarä ya må taä merä ma wathani ndä wa mwangi nake maina nä awa na ndikiuma ndä wiki tuma na nyambura wa muca metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko nayo kaunti no ĩrĩ ĩmwe ya itang'a Murang'a County. Ngatho cia mwanya.